Muthenya no wa gatano no koragwo we muthenya wa kwifarita ni ngatho muno ni undu wa gukorwo nyitanire na ithuĩ rucini ruru njitagwo Ndung'u wa Mburu gwitu ni wodi ya Nyandũma thiini wa gicigo mbunge kia Arari thiini wa county ya Kiambu ndaigua guku studio kwararama o rimwe twina Zaki Kĩnuthia kuma kuria Kigumo na twina Mheshimiwa Kiruga Thuku kuma kuria Singa na Simba rĩu kuma Embu County. Oro waku brother. Ni mwaro muno. Karibu sana. Thank you. Muthuri ucio egwetwo Steve Simba. Wodi yaku riko? Runyenje Central. Runyenje Central. Geithania kamwira twanjiri tuthiete na mbere. Okay, no wega muno ni ngoca nafasi ino. Ngethie mwiroreri wa Kameme TV. Andu wakwa Runyenje Central, a constituency ya Runyenje na Embu County. Nimere no wega muno ni kuroria Kameme TV. And by the way, nitwakenete muno kuria mugisherekea your birthday. Kameme ikoroked Embu. Thank you Murori. Na especially my wife ambirire ni atinda TV ri umunthe akameme. Nginya thaa 3 cia utuku. Thank you muno. Asante sana. Thank you muno ndo wa koroka guko gwitu rucini. Wakora tukiarĩrĩria cia githomo na wakora tukiarĩrĩria na tondu ndirenda twarĩrĩrie maundu maria marathie na mbere thiini wa ward ndira tuthie macinani pudo besa ni iraumire ni irekerirwo thairi na turona uria o county gukorwo ikigana na besa koguo iyo ni onderetire ndira tukorwo twinayo no tondu twakorwo tukiarĩrĩria cia githomo twambe tuhinye icio turikie uhoro wacio ngatheti ya People Daily ri karatathi kana bainya nikukarĩtie uhoro wa githomo. Schools offering holiday tuition to face disciplinary action yukuririkana ati gwe kundu hendiria uria ari minister mundu wetirwo Mutula Kilonzo ni aigire kiria cithire holiday tuition ici na turi oro hau ri tukoretwo tukiarĩrĩria uhoro wegie ma university gukorwo magite ciana na twaigua mundu gwitwo Taki aheana statement yake akiuga uria kwina ma university maingi muno maraheana kothi nginya kothi irrelevant na tugaga gukorwo twikiriire muno thukuru ici ciretwo technical colleges he undu ukenda kuga Zak kamwira tuthiete na mbere ona ni nguoca mweke uyu kuria undoragia we wenda guthii uguo hingice ndiambi gutwara ngwenda nguoca mweke uyu ndige na kuonera 18 brother reke ndige maundu meri urari ici na ngumahutia kahora niguo turuge hari debate yo ndimeteria na njira nene. Tuition fee gwi ciana na university entry umenye ni kwahitukirio watho ati the minimum university qualification ni C+. Koguo mundu wothe nyitete C+ no athi university no mahinda maitu ri twathiaga na B+. Tondu ni kwahitukagwo C+ kwambata gutia kosi nyingi gukira mieke iria ma university mangi offer. No 2004 hindira university officially sabirie ko admit module 2 students. Mundu wothe wina uhoti wa mbeca na ndananyita B+ no ni anyita C+ was admissible to the university education. Koguo andu ni maigiraga hindi iyo no hindi kurakinyire Matiangi ararumia boruti sirarumio C+ iranyiha so that 2017 form 4 candidates kurari na andu aria marahitukite C+ ati all the mekuyo ni thirikari either we na mbeca kana nduri thirikari you are state sponsored student wewe module 1 icio citagwo module 1 module 1 ni government sponsored module 2 ni self sponsored module 3 ni correspondence adole mathoma na correspondence hii Saturday ugo na mathimo na icio ni module 3 so adwa module 2 maraga gutina module 2 students module 2 student ni kugatiriri by the virtue that actually maiganiro na university module 2 no kwaga no mari yoku module 2 ni kuga hi ni module 1 ndirahitukite na C+ ri ndetero course etagwo business management no nyire gwika law na ni qualify ite ndi na B+ ngoka university ngoiga ndina mbeca ici na ndina qualification yokoyo so still module 2 mari yokuo andu aria maranyihire ni government sponsored tondu moyo othe ngiri 88 ria mahitukite ri out of those 88,000 he andu ngiri 20 ni megwi sponsor better or courses that are related na kile magera gwika in life. So where does that leave our colleges? Colleges is to stratigiro na kindu getirwo C na C-. Haya vocational training is iratigirwo na D D+ na D na E
Rĩu iri matingĩoya. Wĩna indo nĩkũ ndũngĩthiĩ. In terms of furtherance of education. Ndũngĩthiĩ kũndũ wĩna. No uthire village polytechnic. Village Polytechnic. Nĩ kũhingũrĩrwo. Na koguo na matikĩrora maratathi nĩ ũgũkora tũgĩkagwo kuo. No rĩu rĩ ũririkane hana ho thirikari ĩno ĩrenda labor. Borithi, jeshi na NYS all the maroyo kuma between D- all the way up to D+. Koguo D-, D and D+. Thirikari no iroya andu kuo. No gutire college ĩngĩ admit mũndũ ageke course na mother ethe wa D+. Koguo rĩ colleges ciratigirwo ha. Ciratigirwo citarĩ na andu agũthiĩ gwĩka course icio. Nacio diploma courses icio nĩcio njũru makĩria. Tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ona village polytechnic cigũkorwo na andũ aingĩ gukira colleges cia bridging education ya higher diploma. So where does that one leave us? Uririkane PRM ya muthamaki witũ manifesto tukime launch kundu gwetiro Kasarani. We were very passionate. Mwaki tondu lake I was at the center of these things. Na he undu twekaga witagwo TVTs, Technical and Vocational Training Colleges. Ciana citũ ri nitwehere haria turari hena decade irateirwo arika riakwa. The decade of my generation was lost. Na kwiragwo nĩ degree riu kona migundano nĩ yendirio mburi nĩ ciendirio ciana ingĩ cia nyine cia komborithirio kũndũ cirutage wĩra ta ngombo nĩguo ũmwe wao atwarwo university agathome mabatire makũrirwo nyũmba gwĩkĩrwo nyeki mwana atwarwo university. The craze for degree ĩraingĩha mũno between 2010 to 2020. I don't know, 2005 to 2020, those 15 years craze ĩroka ĩrongerereka na nĩkĩo ndĩrakena tondũ rĩrĩ Matiang'i and the president's government have arrested the carnage. Andu nĩ mathomithio. Tarĩu reke ngwĩre ũmũthĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ he kadi twathoma nacio high school. Na kadi twathoma nacio ciathire gwĩka course ingĩ. Na nĩ course cia kĩ? Technical. Tũndũ tũnini, cia gũthondeka tũndũ tũnini. Mũndũ ũcio mũtingĩona na ũmũthĩ. Tondũ wĩra wake nĩ mũingĩ. Aretirwo wĩra na gũkũ, agetirwo na gũkũ. Wewe werirwo ũhuhĩrĩtwo ta mũithikiri ũkĩrwo thiĩ kũrĩa University Nairobi rĩ. Kana KU kana kũngũ na kũngĩrĩ kĩacio iria wathire gwĩka rĩ. Course icio citiroka. No na gutire na wira available thirikari ndira create kana the economy is not creating those jobs icio no maundu ma university ku encourage cini ria tuthikiririe kumanya kamwira tumite hau hegie ma university na ma technical colleges ri kuringana na uria kuhindiria mahinya matamburukirie kana hindiria devolution to introduce irwo ri githomo in its entirety gitia twikire devolved no ni twa devolve irwo ECD sorry Village and village na village polytechnics nĩ ciatwikire devolved. Yes. Rĩu rĩ county governments rĩ kiuri undu uria hindi mwe kuria gwitu Nyandũma rĩ twari na mucemanio mwaka muthiru githie kuindikirira na undu umwe waumirire thini wa mucemanio ucio ri wari ati gutire na ciana cirathie nginyagia village polytechnic icio ria cihana kuria kwanyu we Runyenje bwana MCA ri thina uria mukoretwo naguo munene muno na village polytechnics ni ciana ni kwaga gukorwo kwina ciana mathukuru-ini kana ni kwaga gukorwo kwina facilities thini wa mathukuru macio ma polytechnic ici cicagi-ini. Okay, no wega tiga nyambiririe vau warikiria ati polytechnics kiria kiratu bathina ni kindu gitagwo attitude. The young people are not ready. In fact, nirauragia governor one time nindu kiratuma we give this polytechnics so much bia nyingi in polytechnics only to have 8 students, only to have 3 students. Imagine a 40 million, a whooping 40 million, then the enrollment you are talking about 5 students. That is, you don't get value for money. Sure. And the attitude, wageria kumera marenda kuthie boda marenda ku, the vast things, maudu mane mana hebe marareta mbia cia nevenya. So it is becoming very difficult to convince young people about village polytechnics. Ndicio ria tugweka, but we must keep talking to them, but also no nginya county korwe macho nigetha tutikavire mbia kuria tutae tunyita umithio. We better spend more money nigetha to create basis kana foundation ya twana turia tunini. We have model ECDs centers inombega nigetha twambiririe gukiria ciana vo until tuthie na culture ya attitude change towards polytechnics. Niki ni undu polytechnic yonanagia ni kundu kuria andu magwire. Again, ukona most youth magaprivarere kuthie in a garage
nigetha akithomithua no ararivwa ino ina garage ngari ni yoka mwiro vakaira angino for a sand paper. So as you learn, you also get something. So, and the experience you get, kana experience yeri okonyita we garage, it is far much better, and the quality ya wirosi uraruta wa makanika goro gukira mundu uri athiire thiori polytechnic acoka kuma guka gucaria wira. And this garage will not be ready to absorb you, maka absorb one of there. So we must change the thinking ya polytechnics. Tumenya kana goto kulinka our students na already established farms ta garage and whatever na garage timber yard. The thing ya kuvira mu youth yoyo ina polytechnic kathome theory, we link them na mundu uria we na timber yard yake kana we na workshop yake nigetha thomithwe kuvura ran athomithwe how to do it, kuthondeka indo cia mbao ni mundu uria already we na that know how akina absorb in the same workshop. It is far much. In fact, that is what youth are providing. So no anginya tukure na public private partnership. The counties currently na those private sector and was your minor amount nigether we link them nigether ngikorwa no uyu mundu atwewe instructor ati onai ukina thondeka business ukina thondeka gira andu itanda ukina thondeka gira andu kapati then ni tugakuretagira student ario gatureinaga nao makithie makiambiriria wira wao. Otherwise polytechnics itwekete we will be funding them and will not get value for money. No kava kwa riovoro wama. That is the truth of the matter. No riu naho kiruga thukuri taru besa ni gitwikire released kana ni iragikirirwo thairi na turona uria county ngurani cigukorwo cikiheo besa ni tura allocate besa enough theini wa budget iria cie theini wa county gwe mathukuru maya ma village polytechnics ati facilities ciao na arimu aria marandikwo kuu ati ni marathomithia ciana to an extent ati mundu ucio akiuma hau ni mundu urathie kuhota kwinyitirira kana ni toguo bwana Simba arauga ati no nginya mundu athie garage kana timber yard kana kundu kuria kungi nigetha akorwo agithoma maundu maria agiire guthoma polytechnic-ini. Thank you bwana Mburu. Na ujitikirie ntukurekanire tukiambiriria haha he kamugambo kamwe tu nguhetukia mbere ya njuke hau ha polytechnic. Okay. Na kamugambo kau gamwe gakuga atiriri society itu itie double standards. Taruria twaina thina nyine wa gutuika kuri kundu arume mararengwo ri uraiguaga riu kwa andu makawe ai ni marengwo okay uguo violence ikumithio atumia makihurwo ikumithio arume makihurwo kuoguo gutire mundu thina wa society wina kihoto ya kumolest mundu uria ungi kana ni mundu rume kana ni mundu anja hau ni ndauma njuke mwena ucio turauga horo wa polytechnics ndenda gwitikania na my brother MCA wa kuria Runyenjes ati polytechnics taru kuria gwitu ri ni doni na shikirirwo muno na riu turathire kuheana bursary ya county turathi kuheana bursary ya county andu aria mara apply te bursary thini wa polytechnics mararuta mugwanja the whole world in fact acio tukire hau makiro maheo kuoguo ri oguo bwana mheshimiwa Simba arauga ri rimwe na hata gukinya handu tukiurie mbeca imwe ici cia ma polytechnic ri ni twaro maundu ni twaro wakati tuchira twakuria twakuingira ni twaro maini tondu mbeca ni irekirwo mbeca nyingi muno no harora andu aria marathie kuria thiini wa nyamu icio ri ni anini na ni ngenda kuria yuthi itu ati taru ni mafundi ni maraga mafundi ma gwaka icagi-ini mafundi ma mahiga mafundi ma mbao mafundi ma mai plumbers koguo ingenda kuria yuthi itu and it is very sad to tell you ni ndi ni kigia turire tondu yuthi itu ekiuma haria ri uguo mheshimiwa arauga ri ate maranyukira bondari in fact riu na thina ungi munene muno roka mahanyukagira ngambori nona ati ura makora machine-ini kuria kwanza matauni aria me hakuhi na tutauni magikanya na niĩ gwakwa ndaugire ũũ icio cio cia gũkanyakanya kĩngĩra hodi yakwa ndikwenda kuga no njuge cinuoi no njethe njĩra ciothe cia kũgiria ciũthi icio gwakwa mũndũ ndakae kũrehe tondũ ni exploitation
we urathaka na maica ma ciana ciene witongie ukinyiriria andu aria angi kuoguo ni harabatara kindu tungite na githungu societal attitude icenjie na nigetha yuthi twimenye eto taru ri ona githomo-ini cukuru ri ti mundu othe utanaheirwo ati no nginya athie a excel ki mathomo-ini he mundu wira wake no urenda ratigia kindu haha mabuku-ini no mundu ucio angi gwakira gathituru uguo ri wandu ngitikia koguo ni harabatara hagie na change na andu matigage kuona polytechnics taithiagwo ni failures ngai akoragwo atuhete iheo ngurani muno na angĩkorwo no wage ku excel ki mathomo o excel ki mathako no wage ku excel haha o excel haha hangĩ koguo nĩguo ingiuga tugie na kurora muno angĩkorwo ũguo turauga haha ndĩra add value ni tutige kupampu mbeca nyingĩ muno hau mbeca no igitwarwo kũrĩa kũngĩ no ningĩ mbere atukinyite hau ri ni twambe tuhunjirie ciana citũ there is nothing wrong na gukorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa polytechnic no kwa hau niho ngai akũrathime rumbo gwa wogutwitira youth boro wogutwitira youth we need to have a serious dialogue with our young people no nginya niĩ nathurirwo at 27 years this is my second term but I can tell you engaging youth kwaraniria nao nigetha mu chat way forward it is becoming a mountain niondo makionaga MCA mwesimwa rutakanyamu until you are like surely is this what the youth want tweto ya youth MP wakwa ni mu youth but niturade mwapi kumpenetrate kwa ya youth because mwanana na ogwa na mbere ya waria maundu mengi gora kindu toa kitu kidogo na ukikataa kutoa na kwambia ni matusi enda 2022 naenda nyumbani sasa unashindwa and you see we must have a very serious debate nitukoretwe na that musemanio kwetu Embu state of youth dialogue we had a dialogue on the state of youth because we must agree as youth ndongitwiko kathiesa kunywa njovi kuma kirako nginya kivoi kana urarire ukinywa from thaigire nginya thita wina ria ritagwe kara wina ngova it is difficult to engage a drunkard on a serious business kogo no nginya youth yetu nao if they want to be rich if they want to create wealth if they must be serious with the life na nini mera kanda kumathitha because I'm serious in life as UMCA you should be like me you will never see me drunk from I even don't drink no nginya youth yetu mamenye you cannot clap the whole night you cannot clap Monday to Friday ati na wisirie no gutonga it will never happen no nginya we must make choices as young people county ira allocate irwo mabilioni ma mbeca ciringi gucia ikinyete bilioni 300 ma kindu 72 iria ira allocate irwo Nairobi iraheo bilioni 15 kuria kwanyu Murang'a di confirmate ni mbeca cigana iria muraheirwo no wa mbere ri mwihoko waku wodi iria we umite Zak wodi anyuita gwate kigumo wodi ya kigumo ri mwihoko waku we maundu maria urerigirira kuona nituge mwaka uyu umwe nginya hia hindi ria tugathomerwo budget ya 2019 2020 ri mwihoko waku niki mwihoko waku gukoro wiriri mbere nene itada kinya hau njike kamuhoga guhituka njoke ngwire mwihoko wakwa wa kigumo wa muingi wakwa wa kure kigumo githomo gia tuition tondu kaundu kau kanini hitukiire ho he bisa irega guka video ini kana ga kindu miaka 4-5 gacuhitio ni bagi 530 kiroko kakimuriko ni mathitima memete gumurika muize tegathie thukuru nguzia ni wirega kuona bicha kari very devastating ni kari gagithie muno kana kanini muno karathi uguo na kibagi gakururagio uguo hakuhe ndoro-ini na kamurikitwo uguo ni gitawa na ni 530 kiroko na ni kana gakairetu kindu kiu ni gia kumiro na njira nene muno no kana kauri gatino ima irima kaima muciĩ na muciari kana wina aciari eri na aciari cio nio maragikira miaki thie thome githomo ni bunguro mwana to ucio no nyende kumwira Ngai agindeka aigue ruga yakwa yes githomo ni bunguro no kuburi ni acenjirie twathire tukigia education is the key but they changed the padlock eto ndio let's agree githomo ni kiari bunguro tigai githomo gia kana kanini ta yuthi no rikane tukuma na thare nginya 3 ona twaingatagwo muciĩ tugathakire thukuru tithie tumago tugathomerera ithako koguo ri mwana ne heo growth ya riri board with the child tiga horo wa gutengeria mwana mabuku agathoma geci athire cia ikurukire
thomithia twana home education ni njega ona gathie thukuru ri gakoragwo ati stories yako ĩ muciĩ koguo horo wa guthomithagia ciana tuition muno menya matigakorwo scheme ya gwetha mbeca kuri andu aria marenda guthomithia twana tu thomithia kana muciĩ korwo na spend time with the child or children uguo no gungihota gwateithia na njira nene tigo wekiraga mabuku igana ria 20 ucoke ugatume thukuru kilomita 15 na kendumaine ati karauma muciĩ 5:30 gakinya thukuru thaa 4 riu so mwihoko witũ wakwa ri hari andu akigumo ri first of all na nindroga njugaga wega ni ati economy ithrivaga under a good infrastructure na infrastructure ni education infrastructure, electricity infrastructure, road infrastructure and water infrastructure. Maundu mau me hau ni maretutaga atiriri kungikorwo bara ni njega na mai ni mega na kwĩna wa thitima na andu ni marathoma we have defeated poverty tondu tugithoma ni turaingata ignorance bara ci njega tungikorwo ni turarima na mai maria twinamo ni tuguhota gukinyia indo market-ini. Secondly, kwa kwina mai maingi ni tukuhurana na health, so we defeat diseases tondu mai maingi utheru ukire muingi. Secondly, we will defeat poverty tondu ni tukuhota kurima na kuyakira na maundu mangi, and once we are able to go to school igana na cine guthira ku kioneki kia mbere kia muthamaki wa bururi wetagwo Jomo Kenyatta ni gikuhiga na njira nene muno. Kuo ndira expect gwitu kigumuri tubara tuothe tunyitanite na bara itagwo C70 ni bara no turathondekeirwo muthenya ungi yabiririe gacarage he bara jeru nyoka yabiririe gacarage gathie nginya kangima na ni nathie nginya uthaya bara njega muno C70 to ni nyoka itagwo nyoka yo ri ni njega riu na ni hutite kigumo ward haya he bara ngi imite kundu gwethirwo gangari igaikuruka all the way nginya Kaharati bara yo ni major road na riu ri kugo twina bara igire major hena bara yo major ya kuma Kangari guthie nginya Kaharati na hena bara yo ya nyoka. I am asking my member of county assembly ona digo cia tugisemania ndimwe no ni njoyaga ndiri rambuona no ni nyete kumwira atiriri no that's a fact no ni ndimwe kari wa Nairobi ndiwagu kudimwe no ni njoya MP ndio ni mutumia na it was good to have a woman as a member of mwihoko waku no jire member of county assembly atiriri anyitagie tubara tu na fareno ucio ni mwihoko wakwa mbeca iria ciothe ciroka ri akinya county assembly ri ni arwirire kundu guothe gutari mai. It is a shame ati mai maumaga Aberdare na kigumo ihutanitie na Aberdare mundu wothe wi kigumo ward no nginya agie na mai tap safe drinkable water koguo mwihoko wakwa ni maita meri mai secondly farafara ciothe cingirite matura ri tumifutĩti na ki tumifutĩti tu na mufutĩti kuga move straight ndugu gikire mari kamufutĩti gothe kanyitite bara nene ri ni karingwo wega kaigananio na gekirwo maramu aya kiruga ni muraheirwo mbeca ni iraumire CIDP yanyu yugite kwanja mukorwo mukigaya na mbeca na njira iriku na ngiuria uguo ndiroria atiriri recurrent expenditure ya kuria Nyeri ni irambata na we na uria ubangite gukorwo gika gwaku kiria gwaku chinga ke jugi atiriri ithu na supplementary budget itu turamihitukirie ira session itu ya ira hwaini na hau wagweta ha CIDP na nigikoretwo ngira andu akuria gwitu no we miradi yothe ya wodi ya miaka 5 yagine gukwere CIDP ni nigetha riu icoka ikiragwo ADP na new development plan ni chiga ndane yanire makiria miradi 200 tondu nderire andu agwitu ona kaba muradi ukaga gwikwo no gutikanagie mwaka ona umwe tukaga mbeca cia kuma thirikari ni reka atia riu hari budget ino riu try na supplementary ya irari kule gwitu ni turarikirie kumenya undu umwe andu ni marenda muno horo wa barabara icio cia access roads na tariu list ira ni ndirane yanire ya bara cia kule gwitu ri already riu hena kilomita 2 turakoretwo twaheo hau mbere he bara ihara ya Kariko kuringa ruru gutio ni ragithia na mbere hari ngite guica mugure haria mucarage yo ni rathi na mbere hari ngi haria cia gumba ni rathi na mbere icio no ni kurauraga muno ru ni icithirwete hanini tugacoka tugathi o sub location thini wa ward yakwa karuthi twina kabara ke hau kaheaga andu ni muhetwo kia mbaru na kahuho na hau uguo kia guthu he andu hau hetagwo depot na ni harafuradi muno watwenda guthii hona minister wa bara na ni hararorwo na hau gia Kathanji Kagongo twina bara irakwo hau Kagongo in total ni kilomita cigana
kilomita 10 nicio ino ya cikirika ici ri tona ni tweka wongo twi gicici twi mumbuini twi gathera twi mucarage riu barabara ici ri ni na micirekirwo kana ni yamba gwikirwo irekwo grading na citwo mahiga na mamondo na nitwarikanire ni na nderi nginya contractor ya mahigo gwakwa. I expect nothing from them. Ni kiria ndirenda bara yuke yakura kwagiriire yejura kwagiriire ikiro karabati kura kwagiriire itwo mahiga maria na drainage itwo mahiga maria magiriire mundu ari ho athie maundu make kwa tutikanona ni na mundu kiuria akiuga ndiraga gwaka bara ya cinga wega tondu MCA gwi kindu kingi ajite na hathu ni mushara uria andu acinga maraheirie ni ujiganite koguo woka cinga ukorute wira wega uhe mbeca cia kuthio geka maundu maku no riu ungiaga gukuruta wira uria kwagiriire hau riu niho tungirutania mutaratara waku wa kiria wa tondu ni tukuthomerwo budget of course mweri twatigia gwiciria nta mweri umwe na thiku ciganona mutaratara waku kuria mwena wa Runyenjes naguo hana the ni wega muno mburu riu ungithii kururia devolution gwakwa Runyenjes Central. This is my second term. Nie na niguo monere wakwa gutie na in the Kenya ingi develop even Central Ward, even county ya Embu ndingithie mbere tutambete go solve the basic needs, and this is where we go wrong. No nginya tutingitwika no rathi kuthondeka barabara na kwe na susu umama gakiuragirwo gutingitwika no rathi kuthondeka barabara na kwe andu mararaga mavoti. You get maena yura maena ngaragu ndungitwika no rathi gwika barabara angikorwo kwina andu marathi matai nguo ni atwikire, and these situations are real. Ni undu ni riria neka campaign ciakwa even in 2013 na thiesaga door to door ungithi kuroria wathiesaga misi mu kari kwa atiriri jamini sasa hii ayai maturaga wa Kenya. We must fix the basic needs siando wetu if we have to develop any part of this country. Basic needs hizi tonero. Basic needs ni food security. No nginya andu wetu tumenye atiriri how do we make sure andu ni mararia na makava because even anokathondekera mundu muvotu njira you are wasting time kumwekirira rami njira na mundu ucio ndarava you wasting your time. What I'm expecting we be able to renganire fertilizers the input nigetha andu makande in my ward and expect ni ma procure fertilizer nigetha makande kuvanda irio mambe make sure kwena irio in my ward ati gutina mundu gakorwa ina thina. Number 2 ni make sure we have a housing upgrading program na norona mutongori wa bururi no memekete one of his agenda the housing nigetha asusu na andu aria matai na gwa gwikara andu aria mararara makiurirwa ni undu mathondekete nyumba cia very substandard housing tukorwe na muvango wa upgrading their housing nigetha to make sure mundu wa kwetu Central mundu wa county ya Embu aina nyumba mbega aina uraria na kava na aina clothing ati mundu ucio ni empowered. Number 2 ni the uria my brother auga infrastructure ni undu you cannot create wealth angikorwo andu matikakanda kumiria magembe mao matigakanda kumiria ndigo ciao into the market. Kiuria haha riu nakio ni atiriri maundu macio na nikio riki kiaga muno wina kio no maundu macio ni mafolete thiini wa wira wa MCA ni thiini wa jurisdiction ya MCA tukambe gucokia tukambe tuwe thimu haya thiina mbere na gutuhurira thimu kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu uria turorania ni atiriri mbeca ni ciraumire ni uronire gatheti ya ira ekiugite allocation cia mbeca uria cigukorwo cigitumwo thiini wa county no ni ngwenda by the way mutwerethere atiriri kana mbeca ici ciothe iheanagwo cie kimumu ongorwo ni kiambutirĩrwo tukuheo bilioni 9 kana waititu ni magokira muthenya umwe uguo mathie maroria county ni makore haya hena bilioni 9 kana cithiaga atia nigetha riri no mwananchi arewa uguo ri then ni tugukorwo tukimenya turarora mwena uriku haya koguo reke twaranirie rucini ruru nigetha tumenye atiriri we ukwenda gwikwo atia kwanyu
priority ukwenda ikorwo imwe na ya k na niui ni maundu mariku MCA waku agirire gukorwo agigwikira ketwaranirie na hari uguo Facebook naho ndirona hena message ciandikitwo reke twambe tuthome cikamwira tuwete thimu nimo kuma kuria Nanyuki Thigitho Ward akauga nie ingienda atuthondekere barabara tondu ihinda ria mbura iringite uguo njira ni thuku muno na gutire nduthi kana ngari ingeraga guku Sweet Water ucio ni mukuma kuria Thigitho Ward. Mark Kamango nake akauga traffic jam guku Nairobi County wagi wa mai thibitari cia county itire na dawa uguo niguo ekwenda county ya Nairobi nayo ikorwo ikirora na njira ndikiru. Gathua Skylink akauga olkarao thiini wa county ya Nyandarua MCA wakwa ni Gathure wa Mbui Gatino na nie ngwenda atuthondekere barabara. Haya nyumba ya Mumbi gutiri undu ungi turenda tiga barabara. Kagenyi wa Marimari ekuria Sharagita Ward na kandika na capital letters nigetha tukorwo tukiunderstand wega nie njetereire guthondekerwo barabara tondu niguo thina uria munene muno thiini wa county ya Nyandarua kwa Wangeci. Tuthie na mbere na kurora uyu nake aretwo Wilfred Mugedi Busu Ndima Mugwe Ward akauga atirire MCA witu tutimui tumwiriga kuma athurwo MCA mutwiri thie na mbere na gutwandikira ndumiriri icio na ngikorwo na ndui MCA wanyu twire nigetha tukimenye atiriri kana ndagiukaga kuri uguo macinani reke tuwe thimu Rekiratha good morning. Mbaguru kuhana atia utire na uru na hanini John Ebenezer rucini rwaku warahuka atia ucio John Ebenezer kuma na ikuru kabatini riu ndio sogori ekio MCA hau uguo twageithika muno twageithika no mena magaithia muno atiri tondu marutaga wira mwega muno ndamutagira ngobia ari ukurio wa matũra ini makuragia muno na mutheru muno uronekana no hakia wa iheo makuragia te iheo tondu nikuga andu mena iheo muno guku matũra-ini na ni maga andu akumanyita guoko ringi kuna mundu uthaki ngora kuina ukiguo kuna mundu ringi uthaka mupira na nyaga mundu ungimutindika mbere magi kuri iheo icio cia ngetha mundu ucio korwo keo giake nikira muteithia aya thengio muno John Ebenezer ni undu wa kiuria kiu na ni kiuria kiega yena muthenya mwega ngura Pablo yes horo wa rucini ni mwega muno gukumwe na Thika geithania no ingire ndereti-ini atongoria cio ni mageithike twageithika muno twageithika twakena muno ni miario yao na wakwa ni ngumonete hau kathire ku mundu gwitwo Taki athie gucugurika maundu manyu ma mai niguo atwira ni hega muno na rundu cio nugu kwendaga kwaria njuge mai guku ni maraga na njira nene kumwe matiri makinya so no nduri ngenda turorere ndika nyageretie tubarabara tugwiteithia ri duo kwa gutarikikaga ni kireta rathi kuria kugegera moramu akuria gutigarite ni kuingenda tuthondekere na mai kuria gutigarite kuria marakinya me manini maingihe nigetha gira tugituke agituka guturutira wira uria agitwirire na mbeu njithi nayo akimerumbuia gukwira ikara guku bara uguo angiona kam kaundu kumekira ri ni magakora makiruta kaundu no tukene muno ruzo tugeteria tongoria cibaturutira wira tonenga 22 na magatu tukamacokia aya ni ngatho muno ngura ni undu wa point iyo yaku gena muthenya mwega muno wina umithio no geithia andu athika kiaiwa Naivasha we horo waku baba ndikoro muno baba ndukire oku ndire kuo wega ni na Jehova no wajigite wega na kanjikaria wega akani tio kuona mwathani one na gacokia ngatho wega muno sana amen ukageithiria atongoria citu hau thiini twageithika na tugacokia ngatho muno ni undu waku gwitikira kumarehe na gukorwo tukiaririria maundu maria magomeire bururi uyu ngagicokia ngatho muno ni ndironire mbia ni irarekereirio na kuringana uria gakura kaurite kana kirathimo na twagicokia ngatho ri no tubara ni tugite marima muno na ngwiciria iyo niyo issue iria ina andu hakuhi othe uri ngiuga ningi enda turorerwo tubarabarai ni na tumathukuru hau uguo yani ona magitukanagia muno mburu witu ri tumabarabara ni tuo muno sana guku mwena wa Naivasha tumabarabara twega na ni ngwiciria ni uiguite mohoro ma Kameme radio kuria mwena wa Maera ri
tubarabara nĩ tũgĩte marima mũno especially kuma Kongoni gũthiĩ ũguo nginya na kuma era rĩ barandĩkĩra na mũgũnda nĩ ũndũ wa mbura koguo niĩ bara no tũthiĩ tũrorerwo mũno ngũrũ na MCA wa gũkũ ĩtagwo Wacuci nĩ mũthuri ũkĩte wega mũno gũkũ Karagita nĩtũkwenda ũrĩ mũrehe kũu tũmũrie ciũria etagwo Wacuci athakiai na cũnjega hau thĩiniĩ nĩ kĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha nĩ thengio mũno kĩai wa Naivasha gĩa na mũthenya mwega tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV good morning aya Jina mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 5 kana 3 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 6 turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma MCA tondũ mbeca nĩ cirekerirwo thaĩri rĩu rĩ he handũ tuma ha jurisdiction kamũira kĩoire guoko mũno aya rĩu ri mũtongoria koragwo arĩ ndungata ya mwananchi true theoretically thĩinĩ wa Kenya thina mbere no practically that is ni ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩte na andũ acinga nĩ moĩ ũguo mena bahati ũngĩthikĩrĩria thimũ icio cia hũrwo rĩ no thikĩrĩrie message icio gũthomaga harĩa rĩ makĩria ma 90% ya andũ acio mararia ũhoro wa bara atirĩ kĩndũ kĩngĩ no na ũcio nĩ ndũrĩ ngoro-inĩ cia andũ mũno na niĩ ngakena mũno tondũ tarĩu ira engineer ũrĩa ũkoragwo arĩ mũnene wa kũrĩa bara cia Nyĩrĩ na mwena wa Matiki ararĩ wodi yakwa arathi ndaraca Matiriongo aroka harĩa Karebu gataraca koru mũno ke hau turekera box culverts arathi harĩa Kariko ha father hau naho nĩ marenda gũkuo nĩ kĩguo kanitha-inĩ arathi harĩa hacumũkĩra ndaraca ĩrĩ hau arathi harĩa Kĩamuya kĩanda handũ rũĩ rũrenda gũkua barabara nona maũndũ macio rĩ nĩ marangenia mũno tondũ nĩtũrona rĩu nĩtũragĩa na thirikari iratũthikĩrĩria tondũ niĩ njĩraga nginya gavana witũ His Excellency Mheshimiwa Mutahi ngamwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ aitũ mone nĩ kũrarutwo wĩra ti ũrĩa ingĩũka haha Kameme njuge ti ũrĩa tũgũthiĩ kũrĩa tuge atĩ thĩinĩ wa media kana kũrĩa kũngĩ nĩ wĩra ũrĩa andũ arĩa mekũrĩa thĩ mekuona na ũguo tondũ ũrĩa niĩ ũroria ũhoro wa mbeca kana nĩ irathiĩ rĩ no horo tari ucio wa youth itũ kwĩra nĩ gata nĩ ngĩka rĩ wiki ĩno he project ya maĩ kũrĩa gwakwa ya irrigation ngĩũka kuoya gĩtĩ-inĩ ndĩrakorire komete gwĩte biũ tondũ he mũndũ wokire nĩwe warĩ mũthure mbere ya thurwo akĩra andũ mũtikarute mbeca cia kwĩyandĩkithia project ĩno nĩ ngũmũrute agĩcoka akĩũra rĩu ndĩrokire ndĩreta request macibũ tũraikarathĩ na macibũ na kamĩtĩ ĩyo ya ĩtongoragio hau nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩmathi tũrorania thĩna wĩha na nginya ndandũ wa maĩ hena permit irĩ haha itigarĩte ĩna neno na already ĩna ciringi mirioni 7 ndĩretwo nĩ gũtwarwo kũndũ kũngĩ ndĩrauga na niĩ no thire igoti-inĩ cingĩhutio ndĩreta andũ a gwitũ tũroria thĩna ũrĩha ndĩrerwo permit nĩ gũkũ na gũkũ tũranyitana na mũthuri wĩtagwo Ndonga no executive wa public board kũrĩa umĩte wodi yakwa aranyingiria kũrĩa design irathondekerwo mũndũ wa design arauga he mũnene ũrĩ kũrĩa Mũrang'a ndĩratũraria nake aranjĩra ni he mũnene wakwa wĩ kũrĩa Embu nĩ ũndũ wa nyamũ icio cia maĩ tũraria nake aratũhe permit atĩ mũrandi ũcio witũ wa Changacica ũthiĩ na mbere permit icio ingĩ tũhingagie maĩ makĩthiĩ na mbere rĩu nani ndĩrera andũ aitũ na nĩ wega mũno mathikĩrĩria andũ acinga nyita magana maku merĩ 200 only weyandĩkithie mũrandi-inĩ ũrĩkũ ũyũ ndũgoke kũhenio nĩ mũndũ atĩ nĩagũkũrĩhĩra na ndakũĩ weyandĩkithia kũu kũngĩ ũtũtigĩre nĩgetha rĩu intake yerekeire gwakwo minister nĩ arenda kũ advertise minister witũ wa maĩ Nyĩrĩ nĩgetha maĩ macio mekirwo mũyuthi witũ handũ ha gũkĩra akaroka broti kũnyua njohi agũthiĩ athondeke handũ arĩkũragia kĩndũ nona maĩ rĩu no gũitĩrĩria rĩitagĩrĩria na nginya na yuthi tũndĩ gũgĩtonga kamũira ugĩte ũndũ he kĩũria ngwendaga kũria kĩa jurisdiction wakiri tondũ bwana Simba nĩ augĩte nĩtwagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria na ugire wega mũno tondũ basic needs itũ ũndũ wa mbere nĩ mũndũ ahũne basic need human basic needs food clothing and shelter yani ũhũne na ũkorwo wĩna nguo cia kwĩhumba na ũkorwo wĩna handũ hega ha gũikara jurisdiction ya maũndũ macio matatũ rĩ
MCA wira wake ri tondu ni twi mawira ma MCA representation legislation no riu haha twi horo wa representation waki wa nyumba no horo wigie gutigirira ati andu magia na irio cia kuigana wira ucio MCA ni akuhota kuruta kana Simba ni aratuhenia ikiuga atiriri legal jurisdiction MCA wothe ukiuga no wekire mai kana no ahe andu irio kana no wake mabarabara Ngai umwe ni mahenie namo. Take that to the bank. Protect him in the chair. Mokuma na kaja ka. Egothagirwo hayo mbirira ithima. Tabatige kiruga thuku. Orera order. Ndio tukuheire chance yaku ya kwaria. No batige point of order na bunge. No guo no gukorania speaker. Speaker. Order. Point of order. Point of order. Speaker. Point of order. When you are okay constitution ni re ure yandikitwo ri maira mao ni representation of oversight and legislation. Yes, and we are representing the project awards. MCA dali budget ya kwa kafara. Let me speak in plain terms. MCA dali pesa ya kwa kafara. MCA dali pesa ya kwa fertilizer. Na nikyo igire atiriri ago petition maheo. That was a very good point. MCA dali pesa cia kwa kafara. Dali pesa cia gwikira mai. However, na niwe ganda igari mundu athuragwo ni personality yake. Kungikinya MCA ri no ahote guthie kurobe charitable organization kana government NGOs, major government NGOs oiga gwakwa ndo ni ahutu ri amarehere irio ri kana aheo thumu na inputs mundu oiga ni ri tagitonga fulani ri ninguhe andu gwaku ni andu igana marera fatara ithe rafatara mikoni igana ona MCA dagiretio kurobe for his own people. You can go and do that. Not oiga atiriri within the constitution ri maira mau matire. Secondly, tarakira ruke gwira githeni ndi wakuito kigumo ingenda muno muthuri wetirwo Simbari ndimwira ndina milioni 200 ndirenda gukuhe njuke toke bara kwanyu ri tutingia kanake tondu tiwira wake wa gwaka bara ona ndina mbia ona gikona mbeca muhuko ndangiaka bara. You have to obtain relevant procedure. Representation ni yaragwetethia gatiriri no akore gwake gutire bara na gutire mai ni wira wake wa kuoya maoni ma andu go maraigwa ruo toguo tuona haria TV ni andu maraigwa ruo ni bara na mai oya maoni mao. Put it into writing, present it to the budget. Ati budget ye githomwo ri fara ni sikaheo no go nigo representaga andu agwa kwete matire fara andu akwa matire fara na ukaguruka muno bunge andu akwa matire mai andu akwa matire irio ukoria atiriri irio tukumeka atia ukoiga ndina solution mahe ithumu ukoria tugitwandikira marabatara thumu igana atia. You present that to the budget. It can be accepted, it cannot be accepted. Ucio niguo watho. Let him go ahead. Point of order. Simbararama. Tiga nyambe ndarame go. This is my second term. Yes. And my second term, nava nwanginya twerewe what the three words means. What representation means. Exactly. Because icio ithatu ithie secondu wambe undu umwe. Nie nathie kwi andu wakwa ni na manifesto. Marenda parapara na mauka kwenie. Tuthondekere ka barabara gaka. It is upon myself to make sure that representation nina mekinyia mbunge. Exactly. I package it in a registration called budget and appropriation registration. Watho make sure kasira karia marambirire gaka ngethire for instance nina agekira budget ire na nikauma in the schedule at among njira iria igwikirwa maram kangethire road is one. Yes. Then ngithie go approve budget. Ngithie go approve budget nira approve ngimenyaga kaivo. Then approve budget, it is be taken by the executive. Good. Then it is my work to follow up. Yes. We minister. Nina kuvitukiria njira ya 1 million. What is happening? Because the oversight into all government entities, including procurement. When one do procurement, njira eno nina kuvitukiria temucie Simba. Ikirwe ni kwetarekirwa mara muniki. Angikorwa ndirekirwa ndongane nawe. I move a motion that this man is incompetent. So at the end of the day no rekothondekire njira. The county government. Eh? I have a unique feeding program. I have a feeding program in my ward, which is the only feeding program in the county. And mostly labda in Kenya. I don't know kama wengine wako nayo. Kwetu inaanza pia. Unasikia hawana. I have a feeding program from last year. From the last term.
And what I did, my people, it was part of my manifesto. Ati mwana wa nasiri wa mwananchi wa kawaida arathi sukuru te munyusuru, you know, kana sai tuana tu, you know, you just see the devastating situation. And I said our overfeeding program, wao wanakula shule, wanarara huko, na wanakunywa maziwa. So from that, I was able from, you know, to sisi from your own initiative. From my own initiative. Funded by the county government. Yes. Because I represented my people, that interest of my people to the assembly. I made sure that we have allocated money to that. Then I made sure I approved. Appropriated in the budget and appropriation. It has become a policy. It has become a policy. Exactly. Then the Minister of Education. I implement. And now they are eating. Closing statement. tunyite wega handu haha na zaki inywe ni inywe mutuhuritagia guku bara itari cia kihoto namba imwe undu wa mbere kigina kiria county government ndiri besha ciayo na county government na national government ndiri besha ciayo besha ikoragwo iri tax ira yumaga kuri mwananchi wa kawaida ithui ta ma MCA na njokirie mu governor we no wenda ikemwe egwe imwe ndaigatwo ithui ta ma MCA gutire mundu okwiriria andu acinga hari andu aria thure kungira na nie njukaga karu haria hakarurumba ndireragwo haria ri kwaura ri ni hega no kwaura ri hakambia kugea na flooding no aba gukinyirwo ni MCA of course ga package uhoro ucio gautwara thino wa assembly gatwarira CC wa fara besha icio akuoya ri ti ciake ni cia muingi nona kwoguo ri ithuĩ twina ruru nene muno umenyete ithuĩ ni ithuĩ link ya kuma he mwananchi wa kawaida na governor na president na riu kuria cinga ona ni moi a very small a very good example rais nigetha vitukirwe mbia cia andu aria akuru na vitukirwe mbia cia free day secondary school no nginya ingia vitukirwe mbunge etagwa the power Jumatatu ciothe ri bururi Jumatatu ciothe na uge ohoro kiumaga ohoro ri Jumatatu ciothe nikio thiaga haria gicici we uge ohoro wabici-ini ya MCA guthikiriria mateta ma andu akwa ngamoya ngamagania ngama package ngamatwara thiini wa kuria thiini wa county assembly makoyo ni executive we ni ugutuma turengwo thank you uge ohoro please uboro nie ne menda gucokeia ngatho Kameme TV ni undu wa gutu host the MCAs number 2 mbere andu wa kwa Embu County no ni deputy speaker ekotinirira njokirie na board of my colleagues MCAs tunyitane turute wira bamwe na mbere governor wa Mbora tiwega kire riria kwina thina wa Embu County we need peace ni tunyitane ni undu gutie development ungivota kuona angikorwa andu matiki andu kimwe nigetha tuvote ku move to the next step. Asante. We na sekunde thate ciathira thate ndirakunyonga kugatirire ngiwohoro uri tutaturiraga nae haha ni atiriri please be honest with the people farafara yothe kirite kilomita 4 tiga 10 no make mwere ai atiriri iyo ni robe ya MP niguo riri ona huthirio murigo to taru maundu mari ngihota gwika as an MCA ri meho na mau ni ku represent andu tiga igukuithia andu mirigo I mean ananyo andu tiga igukuithagia MCA mirigo etari yao MCA ndagikurehera thitima no atetire no thitima ni national government issue kogo MP farafara iria taru 4 km ni cia county icio nicio makuririra niguo so let's be honest with the people tiga ikuhinyagiriria andu aya o mundu aheo wira uria wi wake na matigirwo niguo na mageria na nyumu tiganirire kura na mutige nyumba cia gorofa riera-ini thank you muno Sandy my brother thank you muno thank you muno ni ndu akoroka mutigathie kundu urukai bandu tuthiete urukai yo pleasure